Iri okire ri okire na karugano kangi akiambiriria kuga nuramenya Naomi wewe wakwa. No riu haria riu ndokire kugutukira already ni twaingirite ndugu nake. Tondu ni ndendaga kumenya atiriri ni uri wekora handu karigwa atiriri ndakinyire ate haha. Ni ndendaga kumenya atiriri nikigiathire na mbere. Niwe wanjirire akinjira atiriri. Ni gwakorirwo na mathiko handu itura. Riu mathiko maitura na wi hau ri no andu ngiaguthi ngithi mathiko. Athire akioya mbica yakwa akiriha mundu ciringi 300. Ta tuthie kahora. Haya. Kwagĩa na mathiko itura. Ni kwagĩa. Haya, meitura rĩanyu. Koguo no nginya ũthiĩ mathiko. No nginya thiĩ. Ũrĩa akĩrĩha mũndũ. Akĩrĩha mũndũ. Akĩmũrĩha mbica yakwa ciringi 300. Akũhũre mbica. Ahũre mbica nĩgetha tondu nĩ twakoretwo tukĩgucia nĩ tondu nĩ anjĩtagia mbica ngamũra ni ndingĩmũne mbica yakwa. Riu ataithire kwĩna mathiko agĩthiĩ akĩhũrithia na niĩ nĩ ndonire nĩ ndahũrwo mbica no rĩu rĩrĩa mathiko mathira wathi kũrora mbica harĩa rĩ ngĩkora hatirĩ na mbica. Ngiuria mundu ucio kahota na hura mbica akĩnjĩra yuma haha niĩ ndiĩ no uguo kuu ona itura rĩu rĩ ti atĩ nĩ handũ tũ no maũndũ marĩa aranjĩra rĩ niĩ ũrĩa aranjĩra hatirĩ ũndũ ndĩrarega. Ndũramenya kĩrĩa kĩratũma wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe arakwĩra. Na nĩ ndatũrĩte ndĩna principles ciakwa tondu agĩũka mũtũrĩre-inĩ wakwa hatirĩ mũndũ ũmwe ũngĩ ni ndakomete nake. No thutha wa kũingĩra rumu ĩyo rĩ nĩ twaririe na tũkĩaria mũno. Agĩmwĩra niĩ ndirenda maũndũ make. No rĩu rĩ tũkĩaria twĩ mĩarĩrie-inĩ rĩ nĩ ndakorire ndamwĩtĩkĩra. Ngĩkora nĩ ndarie ndamwĩra no rĩu gatagatĩ ga ũtukũ haha kuma gĩthaa gĩa thaa 4 tondu nĩ ndaikaraga ndĩna guoya mũno tondu nĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna mũndũ hakuhĩ ũtukũ nyũmba. Koguo na wararire rumu? Tũkũrara kũu. No rĩu ũtukũ gatagatĩ no igua nĩ twarie na nĩ twarĩkanĩra. No niĩ ndendaga ndĩrute ho nĩgetha nyume moko-inĩ no ũtukũ gatagatĩ niĩ ndĩ tondu nĩ ndahinyĩrĩirie mũno tondu ndiendaga gũkoma. No nĩ ndakinyire handũ mũndũ ũrĩa hinyagĩria ũkahurio nĩ toro kĩndũ ta thaa 9 niĩ ndatukĩire igũrũ rĩakwa nĩ anirĩpire. Na kuma hau ndiahotire kũrĩa system maũndũ make rĩngĩ. Ngĩcoka mũciĩ. Rĩrĩa ndacokire nyũmba okire akĩndiga nyũmba agĩthiĩ ndacokire. Niĩ ngĩikara no hĩndĩ ĩyo ngiuma thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũguo rucĩte thakame nyingĩ noguo mwĩrĩ wakwa ũtarĩ na hinya ndikambe kuha ndengĩ. No mũndũ ũyũ rĩ after gũcoka mũciĩ bado aroka tarĩ gũkũrĩpwo hĩndĩ ona hĩndĩ ciothe ciumaga oka gũkoma na niĩ hĩndĩ ĩyo. Kahe magongona arutaga? Niĩ ndiamenyaga rĩu ndacokire kũmenya thutha-inĩ kuona maũndũ marĩa areka ngĩnoti mũndũ harĩ na maũndũ ekaga tondu ti kawaida tondu niĩ ndageragĩra thĩna itarataũkwo tondu ndereirwo kanitha niĩ ndeno ya mũico nĩgetha mwana waku ĩrendarie. Mũtumia wake nĩ agĩire mwana o gĩtiribũ kĩu. Ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ onda ciakwa ciumaga karĩ kĩgĩthiaga na mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo to nĩ amenya nĩ ndambia kũmenya akĩnjĩra atĩrĩrĩ na thikũ ici Naomi ndiragwetha na ndirakuona. Ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ kũranjetha na ndũranyona ndiragwetha na rĩu gĩtiribũ gĩkĩ ndambia gũthi kanitha-rĩ rĩu nĩ ndambia kũrikana nĩ ndambia kũhoya. Rĩu he maũndũ ndĩrathi ngĩguũragĩrio make na ndaramenya tondu ndiramwĩra. So mũrori wa Barothi wa Live TV karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya diaspora kũrĩa Gulf andũ kũrĩa Iraq ithĩkai mũno makĩria andũ kũrĩa Italy andũ Australia andũ ndikagweta gwa Austria Hungary kana gweta gwate andũ kũrĩa Cameroon andũ kũrĩa kwa Pop Italy Rome andũ kũrĩa South Africa. Yes, my good friend we kũrĩa South Africa mũthuri wa kũrĩa Kenyona ithĩka mũno makĩria andũ kũrĩa nĩ Yugoslavia Syria kĩota kĩu ũguo andũ kũrĩa Manchester kũrĩa UK andũ kũrĩa Copenhagen andũ kũrĩa Egypt Misiri Israel arĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera twakũgeithia mũno makĩria nginya andũ a Togo ndio nĩ matwĩroraga andũ a Djibouti andũ a Cameroon
acio othe nĩ matũrũmagĩrĩra tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtwenda tondũ mwatwendire o ũguo. Ũmũthĩ ndĩna kairĩtu ke haha kanja nĩ kairĩtu getagwo Naomi Njeri kone kũrĩa nĩ Moro kana nĩ Njoro? Moro na nĩ ũkwanĩrĩra itũra rĩa Moro. Okonye kũrĩa Moro. Aya good. Etagwo Naomi Njeri na arĩ na rũgano we hai nĩ kwagĩtwĩra tondũ ũkĩrĩ o hau ĩndĩ mbere ndaya wambe tũkĩmenye cia Miami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 6.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ya Kisauni ũndũ ũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50,000 bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Ndaya Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti 4 ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Oh yes, rĩu tũingĩre kwĩ mũndũ gwĩtwo Naomi. Yes. Rora kamera ĩno. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV. Kahoro tha nĩ ihenya mwĩre umĩte kũ thomeire kũ? Yes. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Njeri wa Mũigai kuma itũra rĩa Moro handũ hetagwo Karirikania. Karirikania. Gwatirwo ũguo nĩkĩ? Gĩtokorire gũgĩtwo ũguo. Ndiũĩ gĩtũmi. Okay. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ aciari akwa erĩ. Nĩ baba Joseph Mũigai. Mami nĩwe Sara wa Mbui. Ngakĩrererwo kũu. Ngathomera kũu. Cukuru ĩtagwo Karirikania Primary. Na ngacoka ngĩkinya class 6. Ngacoka ngĩthiĩ itũra rĩa Mombasa baba nĩkuo arutaga wĩra. Okay. Na ngĩthiĩ na ngĩendelea ngĩthoma 7 na 8. Na ngĩcoka nĩ ndacokire na mũciĩ ngĩtwarwo cukuru ĩtagwo Njoro Township. Nĩ ndathomire no ndiamĩkire kũrĩkia tondũ nĩ ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩa mbara 2007-2008. Okay. Ndiahotire kũrĩkia cukuru no Ngai no mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wathire Njoro Township Secondary ngwĩna Karirikania High School. No thaici nĩ kũrĩ secondary nĩ yakirwo thutha. Karirikania Secondary School? Nĩ kũrĩ. Okay. Yes. That's good. Ndigũkĩũĩ nĩ kũrĩ. No harĩa cithia itwaranĩte ũguo. So no arĩkia okay fine ndona kĩrĩkia cukuru nĩ ũndũ wa mbara cia thutha wa gĩthurano gĩa 2007. No citigũtũma mũtuĩke displaced? Nĩ igũtũma tondũ ihinda rĩu my mom na ciana iria citũ ciarĩ nini gwitũ tũrĩ anana niĩ ndĩ second born. Na nĩ mathire hema-inĩ arĩa ũigua maigĩtwo hema-inĩ mami arĩ ũmwe. Na nĩ maikarire kũu ihinda no niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndiaikarire hema-inĩ. Nĩ ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba. Na ngĩikara kũu mwaka na nuthu rĩu nĩ njokagĩria Ngai onokorwo ndiarĩhagwo wega rĩ. No nĩ ndendaga handũ ingĩikara no ti mũno ndarĩ na bata na wĩra ta wĩikaro. Tondũ kũu hema-inĩ gũtiarĩ. Mũikaraga Moro? Tũikaraga Moro na kũu mĩgũnda-inĩ Karirikania. Koguo mwaingatwo mamu wanyu o megũthiĩ hema-inĩ? Megũthiĩ hema-inĩ na ciana icio ingĩ. Hema yarĩkũ? Kenya Assemblies, kanitha wa Kenya Assemblies wĩ hau Moro town. Okay. So we nawe wathi gwetha kĩbarũa? Ndathi ndetha wĩra na ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. O kũu Moro town ndiandĩkirwo kũraihu. Na ngĩkĩruta wĩra. Na ndarutire wĩra kwa ihinda inini ngĩcoka ngĩtiga wĩra ũcio ngĩcoka na mũciĩ.
Rĩu hau nĩ ndathire ngĩikara gwa tata. Karaona kũrĩa mĩena ya Rũriĩ handũ hetagwo Satima. Ngĩikara nake ngĩmũrera kana arĩ nako. Na ihinda nĩ rĩakinyire rĩu ngiuma na kũu. Ngĩthiĩ itũra rĩa Mombatha ngĩtwo nĩ sister yakwa. Ũrĩa wĩ mbere yakwa. Akĩnjĩta tũgĩthiĩ tũgĩikaranga nake na kũu. Ngĩikara rĩu ngĩandĩkwo wĩra kũndũ ndandĩkĩtwo kũu thoko tũkĩruta wĩra ũguo. Hagĩcoka hagĩkinya handũ ngĩtiga wĩra ũcio. Ngĩambĩrĩria ngĩigaga biacara gakwa ngĩambĩrĩria kwendagia marigũ. Ngĩendia marigũ ihinda rĩa mĩaka 3 tondũ ndendirie 2010, 2011, 2013 rĩu nĩguo ndaumire Mombatha ngĩthiĩ Moro Town. Okay. So kuma hau nĩ ndaigire wĩra Moro Town. Okay, he mũirĩtu nĩgetha njoke Moro he mũirĩtu tũikara nake Mombatha. Tũikara nake gwitũ nyũmba niĩ nake na sister yakwa tũrĩ atatũ. Nĩ acokire agĩthama Mombatha agĩũka Moro. Rĩu niĩ ngiuma Mombatha ndokire Moro ngĩũka gwake nĩwe wanihostire ngĩikara gwake. Ngĩikara ngĩhota tũgĩikara nake hanini ngĩhota gwĩkomborera kanyũmba gakwa. Gĩcoka nĩtwendagia nake twagũraga minji na matharũ tũgĩtwaraga Naikuru. Tũgĩcoka tũkĩambia kũgũra minji tũgĩtwaraga Mombatha. No nĩ hakinyire handũ biacara ĩyo kĩhana ta ĩracina. Rĩu nĩ ndacokire niĩ ngĩamua kũiga wĩra wakwa ngĩona handũ harĩ na gakioski ngĩiga wĩra ho. Na nĩ ndarutire biacara ĩyo kuma 2013 ndũrĩte nyendetie tondũ ndĩrendirie ihinda nginya 2020 nĩkuo ndĩraumire itũra rĩa Moro. Nĩkĩ kĩratũmire tũcarie? Kĩrĩa kĩratũmire ndĩmũcarie rĩ. Nĩ ngoretwo nĩgetha kĩrĩa kĩratũmire ndĩmũcarie nĩ ũrĩa ndaumire Moro tondũ he karũgano ndacemanirie nako gatarĩ kega. Karĩa gatũmire nyume itũra rĩa Moro njũre. Back in 2008 kana later? Kuma 2013 rĩu harĩa rĩu 2013 rĩ guo ndaigire wĩra ũcio. Ngĩendia nginya 2017 guhokire mũndũ ũcio arĩ customer yakwa. Wendagia kĩ? Ndendagia matunda na cereals. Okay. Ndatunda mĩthemba yothe na cereals. Na nĩ ndahotaga kũrĩma mũgũnda ũrĩa tondũ rĩu nĩwona mami athama na kũrĩa mũgũnda gũtirĩ mũndũ warĩ kuo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndokire Moro ndokire ndute wĩra ngĩrĩmaga mũgũnda ũyũ na nĩ ndahotaga kũrĩma mũgũnda ũcio ĩka 5. No nĩ ndaremire 2016 mũico nĩ ndaremire minji na mũndũ ũcio nĩ arĩ customer yakwa no nĩ okire na njĩra ya gũka atĩoka kũngũrĩra minji na agĩũka na tũgĩthiĩ mũgũnda na tũgĩtua minji na akĩgũra. No rĩu nĩwona minji ciambaga gũthiĩ kwendio tondũ ciakĩendagio kũu ũguo nĩ kũrĩ mathitoo ma minji. Agĩũka agĩtua minji na akĩendia. No rĩu ndetereire ande tondũ nĩ mũndũ ndakĩoĩ nĩ customer nĩ wa kũu rĩ. Agĩũka akĩndehera mbia. Athi na minji ngĩeterera ndehere mbia. No minji ndandehire mbia hwainĩ angandehire mũthenya ũyũ ũngĩ. O hau nduka-inĩ? O hau ndendagĩrie na niĩ ndiakĩrĩ na thĩna tondũ ndakĩrutaga wĩra ticio ndategemeire gwĩka mawĩra makwa nacio. Ũguo na rĩrĩa ciarehirwo mbia icio ndacitwarire bengi na niĩ ndiarĩ na meciria ma atĩ no hakorwo hena ũndũ mũũru. Ngĩenderea ũguo agĩũka akĩgũra agĩtuĩka customer yakwa nĩ agũraga matunda agĩthiaga akagũra agĩthiaga. No he hĩndĩ okire akĩambĩrĩria tũmaũndũ tũtarĩ twega tondũ nĩ ambirie kũnjĩra nĩ aranyenda na mũndũ ũrona ena mũtumia na ena ciana. No after some time nĩ ahanire ta disappear. Agĩcoka. Rĩrĩa okire na karũgano kangĩ akĩambĩrĩria kuga nĩ ũramenya Naomi we wĩ wakwa. No rĩu harĩa rĩu ndokire kũgutũkĩra already nĩ twaingĩrĩte ndũgũ nake. Tondũ nĩ ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wekora handũ ũkarigwo atĩrĩrĩ ndakinyire atĩa haha. Nĩ ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩwe wanjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gwakorirwo na mathiko handũ itũra. Na rĩu mathiko ma itũra na wĩ hau no andũ ũngĩaga gũthiĩ ngĩthiĩ mathiko. Athire akĩoya mbica yakwa akĩrĩha mũndũ ciringi 300. Ta tũthiĩ kahora. Haya. Kwagĩa na mathiko itũra? Nĩ kwagĩa. Haya, me itũra rĩanyu. Koguo no nginya ũthiĩ mathiko. No nginya thiĩ.
Uri akiriha mundu akimuriha mbica yakwa ciringi 300 akuhure mbica ahure mbica nigetha tondu ni twakoretwo tukigucania to ni anjitagia mbica ngamura ni ndingimune mbica yakwa riu ataithire kwina mathiko agithie akihurithia na nie ni ndonire ni ndahurwo mbica no riu riria mathiko mathira wathi kurora mbica haria ri ngikora hatire ra mbica ngiuria mundu ucio kahota na hura mbica akinjira yuma haha ni ndiu no ni na nditindanire no tondu mundu ucio ni twagianire nake tondu ni twagianire we kahinda we na riu hagikinya handu ngimwira atiriri ni tuguthi twari no riu gitirifo kiu ri ni kwari na mbura muno ugo twathire handu karumu twathire rumu tondu riu ri ni twagucanitie that is after mbica kuhurwo after mbica kuhurwo riu nie ndiamenya maundu maya aroka kunjira na guku thutha-ini tondu riu riria ndakinyire handu ngiona atiriri mundu mukirire okire naguo no uria ndamwitiki ana maundu maria njira nie ndiamenyaga uria ndetikagira tondu ndacokire kugutuka thutha-ini riu ni hakinyire handu riu tugithirumu nigetha nie ndimwire atiriri ndirenda maundu macio make nethe mundu ungi no riu rugano rwambiriirie riria twaingirire rumu uyu tondu nianirepire. Wait a minute. Wetikira guthie rumu niki? Ni kuraura. Ni kuraura. Muga kingira mukawa. Kwari na mbura. Akinjira ati riu ni gukinyire hwaini. Na ni tumire itura ria moro tugithi Njoro. Ugo ku ona itura riu ri ti ati ni handu tu no maundu maria aranjira ri nie uria aranjira hatiri undu ndirarega. Ndramenya kire kiratuma witikire maundu maria mothe arakwira na ni ndaturite ndina principles ciakwa tondu agiuka muturire-ini wakwa atire mundu rume ungi ni ndakomete nake no thutha wa kuingira rumu iyo ri ni twaririe na tukiaria muno agimana ni ndirenda maundu make no riu ri tukiaria twi miaririe-ini ri ni ndakorire ndamwitikira ngikora ni ndarie ndamura no riu gatagati go tuku haha kuma githaa gia thainya tondu ndaikaraga ndina guoya muno tondu ni ndiri ndakorwo ndina mundu akuo tuku nyumba koguo na wararire rumu tukurara kuu no riu utuku gatagati no igwe ni twarie ni twarikanira no ni ndendaga ndirute ho nigetha nyume moko-ini no tuku gatagati ni ndito tondu ndahinyiririe muno tondu ndiendaga gukoma no ni ndakinyire handu mundu uria hinyagiria ukahurio ni toro kindu ta thaa kenda ni ndastukirie iguru riakwa ni anirepire na kuma hau ndiahotire kuria system maundu make ringi mundu ucio ni twaikaranire nake ukihana ta wahika ona ti kuhika tondu riu ni twaririe ngimwira riu tondu ni gwathie uguo ri ukwenda atia akinjira ihe ni ngukomboera nyumba riu ni ndigwakwa ni ndiikaritie na maundu makwa no ni ikiriria akinjira atiriri ati ni ngukomboera nyumba no ndakomborire nyumba iyo oka gwakwa nyumba yani aha ni tari go force na riu oka ni ndihotaga kuresist uria arenda tondu riu mundu okire aingira gwaku nyumba ri ni ukuga mbuna ni wamwitikiririo kiingire riu ni ndakinya handu ngona ndirahinyirika no ndiri na wiki andu batikurigwo wa githomo uyu kai athukire atia na wamenya riu wendo ihota kwihitha ni gitambaya andu ni mekurigwo na ni mekurora hindi twaikara na sister akwa mbere yo no riu nuona haha ni hoka ati ndatigwo ndeika riu mundu ni oka ni ingira ndungihota kuresist mundu tondu ni mwitikirie ni okire ni ingira gwaku ri ndungiuga mbu ndungihota kuresist ndungimugiri yani ni hali na force ya huthikaga iria itataukitwo hindi yo ndokire kumenya thutha-ini tugiikarani nake mweri 2017 mweri wa 11 niguo twambaniririe nake ikira ni ndohire nda ya mbere ikiuma mweri wa 3 2018 ikira ngioha ndegi mweri wa 6 ikiuma ogatirifo ka u nero ima niki nie ndiu niki kiratoma yume no iko ni sacrifice uraruta utekumenya riu ndacokire kumenya thutha-ini tuikara hindi aroka agaikara gwaku kana gucera aroka agacera ona agacoka gwake ona ringi guka rucini ukiathie
ana kaingĩ okaga kũni rape kaingĩ. No mie ndũngiuga mbu. Tondũ renda gĩcanjama gĩconoko kĩa Broti. Niĩ-rĩ, tũgĩikara nake ngĩyũmagĩrĩria na maũndũ maya mothe hatirĩ mũndũ witũ ndirera mami, ndirera baba. Ana sister ciakwa ngĩmekũigĩra rũgano rũrũ haha. Niĩ ngĩikara ndĩna thĩna mũingĩ mũno, mũndũ ndagakũrĩhĩra nyũmba. Hatirĩ kĩndũ akagũra nyũmba, no gũka okagathiĩ. Ndakarara kũu. Ona ũngĩona thĩna ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩata. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndeo ya mbere yaumire ndarĩ ndĩika nyũmba. Na nĩndathĩnĩkire mũno ũtukũ ũcio, ndahũra thimũ yake nĩ mũteja. Ndĩraingĩra. Hatirĩ hĩndĩ ndakorwo ndĩna thĩna ndahũra thimũ ũguo yake ĩkaingĩra. Niĩ ngĩyũmĩria ngĩikara na mathĩna no ndĩrathiĩ wĩra. No rĩu ndingĩikara nyũmba tondũ ndirĩ na mũndũ ũrandeithia. Ona ndaigua ũru mwĩrĩ ndehinyagĩrĩria ũguo ngathiĩ wĩra ũguo na mathĩna makwa. Tondũ ndũngĩonia andũ wĩna thĩna atĩ ũtinde ũkĩra mũndũ maũndũ marĩa ũragerera ti andũ othe ũngĩra ũhoro waku. Niĩ ngĩikara tũgĩikarania nake o akĩngia ũguo agĩthĩnagia ngamũria ndũkũrĩha nyũmba akanjĩra ndina mbia na ena cio. Na we rĩndĩ na thĩna abatara mbia. Niĩ ndamũnengeraga no niĩ rĩrĩa ndĩna thĩna ndangĩona mbeca na ti mbia atarĩ. Nĩtwaikarire nake mwaka wa 2019. Nĩndohire nda mweri wa ĩtano. Na mũndũ ũyũ nĩorũraga tondũ ndakorwo na infections mũno na hĩndĩ ĩyo ndathiaga clinic. Ngathiĩ ngerwo thĩna nĩkĩ ngatreatwo ngahona. After kũhona oka ningĩ ngarwara. Ngamwĩra tũthiĩ thibitarĩ akarega. Hatirĩ mũthenya ona ũmwe tũtwaranĩte nake ũguo atĩ twathiĩ thibitarĩ atĩ kana nĩ gũthiani. Ndendaga. Niĩ-rĩ, ndoha nda hĩndĩ ĩyo 2019 mweri wa ĩtano-rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna thĩna biũ nĩingĩire thĩna nginya wa gũturwo nĩ mũgongo tondũ ndĩrauma nda ici ndiraikara nyũmba. Ndĩrenderea ona wĩra nĩũrĩthiĩ marigũ nĩmarĩũka na gĩkabũ kĩrĩa kĩnene nĩũrĩthukia. Meroni cioka ngari yarũgama hau nĩũrĩthukia. Rĩu ngĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ. Niĩ ngĩikara ndĩna thĩna ũcio ihinda rĩu ngĩkua ndeo no mweri wa 10 still mwana ũrĩa agĩkuĩra nda. Ngĩetha mũtumia mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũndware thibitarĩ tondũ niĩ nĩndaiguĩte mwana nĩarathaka no ngĩigua nĩatiga gũthaka. Ngĩroka gwake rũcinĩ tene ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũndware thibitarĩ no ndiamwĩrire nĩkĩ no niĩ nĩndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Agĩthiĩ akĩndwara he ndagĩtarĩ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩhũrwo scan. Ndahũrwo scan-rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra kwĩna thĩna nĩndakorire nĩ customer yakwa nĩ mũndũ ũnjũĩ akĩnjũria kwani shida iko wapi. Ngĩmwĩra ũrĩa gũthiĩte na mbere ngĩhũrwo mbica akĩnjĩra no nginya thiĩ ngakome thibitarĩ tondũ no nginya mwana ũcio arutwo. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩcoka mũciĩ tũgĩcoka na mũtumia ũcio arĩ mũrata wakwa. Tũkĩoya nguo niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma thibitarĩ. Na rĩu ngĩmũnengera cabi cia nyũmba nĩgetha rũcinĩ agakĩndehera gacai kana kĩrĩa kĩngĩ ekũndehera. Ndakoma thibitarĩ ngĩmũhũrĩra thimũ hĩndĩ ĩyo hwaĩ-inĩ. Akĩnjĩra nĩegũka ndokire mũthenya ũcio. Okaga mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8. Na nĩakĩnjũria nĩkĩ gĩthire na mbere no niĩ rĩu ndiakĩmenyaga. Nĩaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ ndioĩ. Tondũ ihinda rĩrĩ twarĩkia gũthiĩ nake rumu-rĩ niĩ ndiacokire gũthiĩ kanitha tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Korinũ ndũngĩthiĩ kanitha ũrĩkĩtie kwĩhia. Rĩu we nĩangiririe gũthiĩ kanitha. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩtũgathiĩ kanitha. Rĩu nĩatũraga we ndathiaga kanitha ĩyo nĩndacokire kũmenya yarĩ life yake we ndarĩ wa kanitha. Arĩ mũkũrinũ onake? Aca ndarĩ mũkũrinũ. Okay. Rĩu niĩ-rĩ ngĩgĩkoma thibitarĩ na ngĩmũhũrĩra thimũ na nĩararire na agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8. Na rĩu ngĩkĩrwo no nginya heo ndawa ingĩ ndaheagwo cia gwĩkĩra haha thĩ wa rũrĩmĩ nĩgetha ndeo nĩgetha yume. Na nĩyakiumire. Ngĩcoka mũciĩ. Rĩrĩa ndacokire nyũmba-rĩ okire akĩndiga nyũmba agĩthiĩ ndacokire. Niĩ ngĩikara no hĩndĩ ĩyo ngiuma thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ nĩũndũ wa ũguo rucĩte thakame nyingĩ noguo mwĩrĩ wakwa ũtarĩ na hinya ndikambe kuoha nda ĩngĩ. No mũndũ ũyũ-rĩ after gũcoka mũciĩ bado aroka tarĩ gũkũrĩpwo hĩndĩ ona nda hĩndĩ ciothe ciumaga okaga gũkoma na niĩ hĩndĩ ĩyo. Kaĩ magongona arutaga?
niĩ ndiamenyaga rĩu ndacokire kũmenya thutha-inĩ kuona maũndũ marĩa areka ngĩnoti mũndũ harĩ na maũndũ ekaga tondũ ti kawaida tondũ niĩ ndageragĩra thĩna itarataũkwo tondũ ndereirwo kanitha niĩ ndiacemanĩtie na thĩna ũngĩ ta ũcio ngamenya atĩrĩrĩ atĩ kwĩ andũ maikaraga maica mangĩ tofauti gũkĩra marĩa niĩ ndoĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũũru niĩ rĩu nĩ ndagĩthire ngĩcemania niĩ ndathomire na rĩakwa rĩu ndĩragerera mathĩna maya mothe na ndiramenya nĩkĩ ndĩrarũa nakĩo niĩ rĩrĩa ndaikarire nyũmba rĩ nĩokaga gũkoma nani hĩndĩ ĩyo ruo ũrĩa ndĩna ruo nginya kũgũrũ gũkũ nĩ kwagandĩte biũ ona thaa ici gũtirĩ gwatiga gũtura biũ nginya nguo ndiahũraga no hũrithirie na nĩ ciakwa tu ndĩika ngĩikara nyũmba mweri ũmwe ngĩona mũndũ ũyũ nĩ ekũnjũraga tondũ ruo rũrĩa arangereria oka ngora nyũmba tondũ nĩaramenya ndĩ nyũmba athi kũrĩa guothe gũthiĩ gũka akangora nyũmba niĩ ndaninire mweri ũmwe ngĩcoka tareke ngũrie warega gũthama nĩkĩ hau rĩu rĩ ona ndathama na macipai maihũrĩte kũu taũni marĩa igĩte ndacokire kũmenya thutha ũcio nginya kũu buroti nĩ igĩte spy atĩ cia kũrora kana he mũndũ ũngĩ ũroka kũu gwakwa na niĩ agĩũka akorete ndĩika na ndakorete mũndũ ũngĩ agĩũka nyũmba gwakwa ngĩona handũ haha hena gathĩna tondũ kũringana na ũrĩa rĩu twambĩrĩrie gũtwarana mũndũ ũyũ nĩathi nĩagũtiga nyũmba wĩika ona kaingĩ ona tiga ndaigĩte mũtu wa ũcũrũ nyũmba na ndiũĩ kĩrĩa ingĩarĩaga hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte nyũmba nĩtwagianire nake tũkĩgiana tondũ nĩndageragia kũmwarĩria na wamwarĩria maũndũ marĩa arona nĩ mama agakira ndekwaria akauma agathiĩ agoka akwĩra ndĩna ihenya yani ndarĩ na time ndarenda handũ mũracia ũndũ kana handũ ũkũmwĩra ũndũ nawe abatara gũkwĩra ũndũ nĩegũka akwĩre no mũthikĩrĩrie na ũmĩathi kũrĩa arathiĩ niĩ ndahakinyire handũ ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa thaa ici ngĩrora ũrĩa njigĩire andũ akũndora tondũ gĩtiribũ gĩkĩ rĩu ndauma nyũmba rĩ nĩambĩrĩrie gũbuata mũno na akambagia kũnyuia ciugo tingĩgagũkora na mũndũ ũngĩ nginya rĩu tũkĩendanĩria na customer nĩ ũramenya ithuĩ atumia arĩa magũraga nĩ arũme ndarenda kuona mũkĩarangia na mũndũ ndagĩka cigana ũna tondũ nĩareciria meciria mangĩ matarĩ mega ngĩona rĩu nginya he handũ rĩu hakinyĩte nginya customer citiroka mũndũ nĩakoragwo na customer ciake na niĩ ngĩthi kũiga wĩra wa matunda hau hatirĩ na andũ angĩ maigĩte matunda nĩ hacokire akĩiga andũ angĩ thutha ũcio no thutha ũcio rĩ customer ciakwa nĩ ciambiri gũthamaga na ndĩ hau no ciambiri gũthama gĩtiribũ gĩkĩ twĩ nake cigathiaga na kũu ngarigagwo atĩrĩ karĩ kĩ customer ciakwa citaroka ha mũndũ agakwĩra rũciũ na nĩũrona auma kũgũra na kũu na nĩainũka no niĩ ndiataũkĩtwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩrĩa ndataũkirwo na ngĩrĩkia kũmenya tondũ rĩu ihinda rĩrĩ ndaikara nyũmba ndauma nĩ ndambirie gũthi kanitha na ithuĩ kanitha itũ nĩ wa roho ndũngĩthiĩ kwĩhitha na maũndũ marĩa mothe wĩkĩte mega kana moru no nginya maumbũrio rĩu hau nĩho ndambirie kũmenya karũgano gake na maũndũ marĩa mothe ngereire nĩwe ũtũrĩte angereirie niĩ rĩu kũringana na ũrĩa ndathimire na ngĩtua itua rĩakwa ngĩona mũndũ nĩ ndaririe nake ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ gĩtiribũ ndeno ya mũico nĩgetha mwana waku ũrendarie mũtumia wake nĩagĩire mwana o gĩtiribũ kĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ onda ciakwa ciumaga karĩ kĩgĩthiaga na mbere rĩu hĩndĩ ĩyo to nĩamenya nĩ ndambia kũmenya akĩnjĩra atĩrĩrĩ na thikũ ici Naomi ndiragwetha na ndirakuona ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ kũranjetha na ndũranyona ndiragwetha na rĩu gĩtiribũ gĩkĩ ndambia gũthi kanitha-rĩ rĩu nĩ ndambia kũrikana nĩ ndambia kũhoya rĩu he maũndũ ndĩrathiĩ ngĩguũragĩrio make na ndaramenya tondũ ndiramwĩra rĩu nĩambia kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndiragwetha na ndirakuona hĩndĩ hega cicio kũroraga nĩwambia kwaga nĩ ndambia kwaga rĩu hau nĩho mbara yambĩrĩirie rĩu ĩrĩa riri ĩno ĩngĩ arũaga juju rĩu nĩ hĩndĩ tũkũng'ethanĩra nake nona gĩtiribũ gĩkĩ nĩ ndacoka wĩra rĩu ndĩraturĩra haha kĩanda nginya kũrũgama ndarũgama ũguo nginya ngĩenderia customer ndingĩnia ndeka itharũ ndainainaga ũũ nĩ ruo ngaikara thĩ ndenderie customer tondũ ũrĩa ndaigua rĩu no rĩu arang'ang'ana rĩu gĩtiribũ gĩkĩ nĩ tũrang'ang'ana nake mũno tondũ nĩ aroka oka hau agoka akaingĩra hau thĩinĩ aingĩra hau thĩinĩ ndaiguaga tarĩ he kĩndũ kĩrangucia haha nda-inĩ ũũ hĩndĩ ĩyo akaingĩra hau ngaigua ruo akanjũria atĩrĩrĩ karĩ kĩka ũraigua ruo ngamwĩra aca hatirĩ handũ harandura ngauma ngathugũka ngaikara na hau nja ngamũtiga hau thĩinĩ ĩika rĩu rĩrĩa twagiania ngĩona nĩ twagiana biũ rĩ niĩ hakinyire handũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũke twarie
Tulikane nawe ngwire wega ati ni uyu muturire ndikuhota na ni tutigutwarana nawe ringi wikarire maica maku na utigane nani piu gikumuha karugano to ni twathie twaingira nyumba utuko twaririe utuko wothe nginya rucine na muthenya ungi aumaga hwaini piu tondu kwari Saturday tukiarie Sunday wothe nginya hwaini ria ndaririe ni anjirire atiriri ungitisha undige no wone we nyi no ngurage we akembiri kundishaga na gatiripo ko ni urarikana he mutumia oragitwo itura riu ria moro hindi yo ngimenya atiriri riu ni next ni anjirire ni athire ho nake ona mutumia ucio uri athinjitwo ngimenya atiriri mundu tondu ndari eika uguo arauga no amini na nie ndirire ndikuragwo tondu muturire wakwa ina bata gukira maundu maria arangereria ni ndatuire matua ngiura kihinga nyumba yakwa na ngicenjie nginya kuburi tondu ari na nginya cabi ngicenjie kuburi na ngiura ngithi guikara gwa tata ikara mieri iri ndacokire ngiuka ngigira indo ciakwa no hindi yo ndi gwa tata ni ahuragira thimu akanjuria ati after wiki igire niguo ahuragira thimu akanjuria ati kai wathire ku ngimwira kuma hindi iria ndathire tha ici ni hindi wamenya ni ndathie ati wiku ngimwira ndiri bururi wa Kenya ngicera ni ndie muri kuri andi no ni ndaikarire ngicoka ngithi ngigira indo ciakwa ngira tata ndware mai mahiu ngithi ngietha nyumba tugicaria nyumba nake na tugitiga twariha gicoka ngithi ngigira indo tugiuka na tugicirihe no ru ihinda riri turathamia indo ici ri maspaya brot ni maramwira Naomi ni guthia arathi na indo cirarutwo no ru gitiripo ihinda riria ngari yonekire hwaini to niguo ngari yokire ria ndethete ri ni gitiripo giki gia thaa imwe uguo ndahotire guka ni ndahoneire hau tondu ni ari njira agiuka to ni ahuragirwo thimu ni ngiuma ngithi ndakora itura ria moro ri ngithi ngikara mai mahiu ngiambiri kurutaga biacara ngietha kuu thoko handu ngienderie ngiaga ngiambirie kwarira kuu bara-ini ngiendagia tunyanya na tutunguru na tunyeni ngiona wira ucio ndurandwara wega ndaikara kuu mweri umwe to ndethaga handu ingirutira wira ri na handu ingikombora nyumba ngiaga ngithama ngithi Kimende mama witu ri hikiti sister ya baba ri ni ikaraga kuu ni anjirire thiku he handu anginjethera ha kuruta wira no haria njetheire ri hakiambiriria riria ndathire ngiri hari hakiambiriria ngucanio acio ene nyumba tondu ka office kau kari kana sako makiambiriria gukaga kuga ati ndimarekere mwena omwe no kanyumba gaka ni kaganitio maita me no gathingitwo nuthu tigathinge no ndungiiga indo ciaku coke ureke mundu ahingure ngiona handu ha hena ngucani na nie ndikuhota no mama ni aranjira ni hega na ndutire wira na nie ndiari na uru na igwire haha to ni ndathire na ngitiga nyumba yo to ndonire na ngucani nie ngithama ngithi itura ria Zambezi mbeca iria ndatigitie ndathire ngiiga wira kuu na ngiiga wira ndarutire mieri 3 kihara gitigwo ndiri ona ki ni haria hakinyire ni twambirie ndaumire ngihinga nyumba ngithita mweri umwe ngithi ngikira kwa mutumia ungi twathoma kanitha no ndiku gwake ndauma ngathi mahoya na kundu gwitagwo na gukundeia kundu gwitagwo nguiru kundu twathia mahoya ngithi ngihoya gicoka riu riria ndacokire mutumia ucio wa nyumba ni ambirie ni anjirire atiri ni sawa ni njitikirie njuke njikare nyumba ndi mwethere mbia no mbia cionekire mbia cigiethwo ikiaga baba akanjira atiri he wira njetereire eterera ni ngukurihira nyumba ndaikarire kuma mweri wa 11 December January wairi na wetatu kuu itarihite nyumba mutumia ucio akindehera thina muno akiambia kuhana taranyinga takiambagirie kwaria uru na matharau ni ndahurire mutumia ungi na ikuru ngimwira ndina thina wa mbia ndumire mbia ndame ngithama kuu hau niho ndathiire ri muru ngikara ri muru mweri we ucio wetatu wena wetano wetandatu muico ri ngiinuka mucii ngithi kugeithia mami ndaikaranga hanini kuu ri ndathire itura ria moro kwi mutumia ucio murata wakwa to ndendaga kumenya mutumia ura ndatigiire haria ndarutagira wira ri to ni kumutigira ndamutigiire ona gutuika ni acokirie akingaruruka na akireka kunengera
ndi ku wiki yo ndaikarire ri ku ni ku ndarwarire no haha gatagati-ini ri ni ndanyuaga ndawa tondu nderagwo ni ulcers ndi nacio ngerwanga akanitugunyo twanda riu ni ndaturite nyuite ndawa gitiribu giki giothe twinake kuma ndaici ciambiririe kuma na mirimu itarathire ndurite nyuite ndawa riu ni ndiwe kana ni thina ucio waripukire tondu riu hindi yo ndacoka na ku mweri wetandatu ri kiundu kiu niguo kiaripukire kuhia kuma nda nginya njira ya kioro nginya kanua ndiariaga kindu ngiikara ndi murwaru riu ndauma na kuria moro ri mami akomborete girigiri ni kuikaraga ndacoki na niari na sister ciakwa maikaraga nacio na kanyumba karia akomborete kari kanini uguo ndingiathire hau sister yakwa ungi wiho ri ikaritie ri niwe ndathire gwake tondu gwake nikuo kwari na bathi ngithi tugiikara nake twaikara nake ngathia thibitari ona sister ucio yakwa uhikite Mombatha ucio mbere yakwa kandumagira mbia ngamwira ndi murwaru ngathi thibitari ngaturitwo ngaheo ndawa ngerwo ati ni gas anga ni ulcers ngaturitwo no thina ucio ni wathire wihiriirie tondu ndathire ngiremwo ni kuria riu ndanyua gwacuru kana nyue gacai ngirwara we kwa ihinda December ri ngirwara piu nginya ndiahotaga gwitwara ni hakinyire handu riu ngitwarwo thibitari ni sister yakwa ngiwiho munini tugithi nake ni ndambite kuria thomaga kanitha ndoka gwa sister yakwa ndambirie guthi kanitha iria thiaga ngiheo namba pastor akihe namba ya mutumia ungi akorwo we ndagitari Nyahururu ngithi ku ngiona ndagitari ungi anyonithaniri nake nigetha thina umenyeke niki tondu ndiranyua ndawa na ndurahona riu niguo nyandikiire marwa kinduma St Joseph girigiri bihorwo mbica ya gutonyerio macini ihorwo nda yothe ngithi ngihorwo ku waingira ndungiuma ku utathimitwo thakame mathimaga mundu kila kindu nigetha macoke riu makuririca okorwo ni urathie no ni hali yakwa ndiatumire ririco tondu ndarihorwo mbica nigetha njoke Nyahururu ngathondekerwo ku makirega makinjira hali yaku ndungiuma guku tondu nginya thakame nduri nie ngikoma ku thibitari ndakomire thibitari thiku 9 na ngihorwo mbica ingi tondu ndahorwo mbica ya njira ya kioro na gutire murimu wonekire ona ndahorwo nginya guku ndaturaga hia no ni njokagirie Ngai ngatho tondu ndaturitwo ni ndahonire na ndiracokerie nginya pastor ngatho muno tondu ni arutite wira munene nginya wa kunjika deliverance pole ni anyitireire na ni nyonete guku kwa Ngai kuhitukira ndungata yo tondu tiga niwe ona thibitari atanyite na muoroto wake wari ngue atura uga nginya tha ici agatigira gwitu ni kuigwo mathiko mako no ni ndinoka hagukire indo iria thire nacio tondu ni athire na nyingi ona ingi ndingicigweta tondu ndingienda andu aitu maigue maundu mangi no ni athukirie muturire wakwa na agithukia ngoro yakwa ndinoka hagukire indo icio athire nacio tondu no ecirie ndoka haha nigetha ndimwitie no ni njui ni kuri Ngai uheanaga na ni kuri Ngai urihaga ihinda riu riothe ndathire mucii ndatigire indo ciakwa nyumba kuu ati kuu ndaikaraga ngikara mucii ihinda riu riothe ndiranyua ndawa na ngirihirwo thibitari ni baba na ngirihirwo ni brother akwa na sister yakwa ucio wi Mombatha mami nake tondu ena ciana ingi no irathoma na baba nake ni kuhacu arahacuri ona mbeca icio ndarihirwo thibitari imwe ciari cia gukomborithia mugunda uria ndarimaga Moro brother yakwa hindi no ndirathia kliniki no arandugamirire ndiramucokeria ngatho no mweri wa 5 niguitana kliniki tondu ni mwana wake ni arajoinire cukuru riu ndanahota gukorwo akihe mbeca cia guthie kliniki ihinda riu riothe ndirari murwaru nginya tha ici indo ciakwa ci nyumba na hindi yo ndirakuhuragira thimu ndirari girigiri kuwe mami tondu mwene nyumba ni aranjitagia mbia na nie ndirari na mbia na ndithiaga wira ndi nyumba na tondu condition yakwa ndihotaga kuinamirira muno ndageire nginya thina wa mugongo ni undu
kwa ihinda nĩ ũndũ wa nda icio ũguo ciaumire ndora ndathi kwĩ mami acokire arahũrĩra thimũ no gĩtiribũ kĩu nĩkuo tũrakorirwo twarie na rĩu ndĩrokire hwaĩ ndĩroka ndĩrara tondũ ndĩronire ndingĩmĩki kuma na kũu rũcinĩ nĩgetha nginye gũkũ tene kwa ihinda rĩu rĩothe rĩrathi mwaka ũyũ nĩ mweri wa 12 itarĩ ndarĩha nyũmba mbia iria nyonaga rĩngĩ no heirwo nĩ baba kana heo nĩ brother yakwa kana harĩ ingĩona gĩbarũa gĩa kũhũra nguo kana kawĩra karĩa ingĩona ingĩruta na wĩra ũcio nginya thaa ici ndirona hakinyĩte handũ nginya ndĩretha wĩra ndũroneka o kaũndũ karĩa ndathi kwambĩria rĩngĩ mũndũ agagwĩta agakwĩra ũka tũrute wĩra after thikũ 2-3 agakwĩra atĩrĩ abothi nĩ ngwĩciria nĩ ngũgwĩta rĩu nĩruo rũgano rwakwa Hey. Why? Rĩu-rĩ, hĩndĩ ĩno ũrekwo deliverance nĩ ũkuga he mbica yaku yahũrirwo? Aca niĩ ndirĩ ndauga tondũ ona maũndũ marĩa maguragio nĩ maingĩ nginya mangĩ itoĩ ndamaiguagĩra hau ũrĩa athire Gĩthumo nĩkuo athiaga gũtwara maũndũ makwa nĩkuo athire gwĩka maũndũ marĩa mothe eka nĩgetha ahurunje nĩgetha ndikanerũgamie na ndikanarute wĩra wakwa na niĩ akorire ndĩna maũndũ makwa nĩ ahurunjĩte o kũigana mũndũ ũcio reke njuge ũguo no igũrũ rĩa maũndũ mothe no mwaragia nake niĩ kuma rĩrĩa twaumire mũno niĩ ndirĩ ndaria nake niĩ nĩ wĩragwo no onagwo nĩ njĩragwo nĩ onagwo ana hĩndĩ ĩyo ndarĩ Moro-rĩ kwĩ mũtumia ũcio-rĩ tondũ nĩ anjĩraga nĩ maragia nake amwĩraga atĩ ndarutaga nda ciake ndĩmũnũhe nĩ aragia akaria mĩario mĩingĩ akauga atĩ niĩ ona ndingĩhota gũikara na mwana ndĩ mũndũ mũru mũno akaria maũndũ maingĩ matarĩ mega makwa no niĩ ndirĩ na kũringana na meciria maku-rĩ wĩna manda ici ciaumaga o kuma kawaida niĩ no hatirĩ kĩndũ ndahũthagia niĩ na ndawa icio ndoneire nĩgũo atĩrĩrĩ kũringana na meciria maku no icirie kĩarĩ kĩũndũ gĩa kawaida kana hihi he ũrĩa ekaga he magongona marĩa arutaga tondũ nginya thutha ũcio-rĩ mũtumia ũcio nĩ arĩkirie kũnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndakoragwo na njĩra njega tondũ nĩ amwe nĩ wa kũu tene niĩ nĩ nitamũĩ tondũ niĩ nĩwona ndaumaga nyũmba ngathi wĩra-inĩ mũndũ ũyũ angora wĩra-inĩ ndimũĩ ndikarĩte gũkũ Moro town ndirereirwo kuo ũguo ndiamũĩ na njĩra nguhĩ nowe nĩ amũĩ na rĩrĩa amũmenyire ndahotaga kũnyumbũrĩra maũndũ macio tondũ nĩonaga rĩngĩ tekũnjĩra kumĩre ngũĩ kana gũthi maũndũ matarĩ mega nĩ angiragĩra wow okay rĩu haritũ no Ngai no mwĩhokeku na Ngai arĩ ona bata nawe ona igũrũ rĩa kũgerera maũndũ macio mothe nĩ ruo tondũ ũhoro ũcio wothe wambĩrĩirie na mbica nĩwe ũĩ kũrĩa atwarire mbica ĩyo na akĩhota gũikia box na ona tarĩu he andũ tarĩirie rĩu nĩ agĩkũmonitaga tondũ harĩa wakĩambire gũthiĩ kanitha akĩambia kũhana ta arakwaga na agĩkwĩra na that was a clear indication atĩ he harĩa akuonagĩra na gũtuĩkaga ngoma-rĩ ngoma nĩ arĩ gadget iria ahũthagĩra kũhota gũtũmonita nĩigua nginya no ahũthĩre kĩrema kĩ mwĩrĩ-inĩ waku kũhota gũkũmonita na no Ngai witũ no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na mũtũrĩre waku nĩ njũĩ nĩ akũũthondeka it is not too late ĩna mĩaka igana 32 Ngai no mwĩhokeku na nĩ njũĩ no arĩkũhe nginya mũciĩ waku wa mwĩhoka no mwĩrĩgĩrĩre na ndũkehere harĩwe ona hanini rĩu rĩ kĩũria waigarũrĩte nyũmba for 12 months nĩguo na ndũrĩ wĩra kũngĩtuĩka mũndũ wĩ haha ũkwĩrorera nĩ ekwenda gũgũteithia-rĩ ekũhũthĩra method ĩrĩkũ tondũ ũrĩa nĩ arĩ namba yaku ĩrĩa ndahũthagĩra ĩyo nĩ ndarutire ndihũthagĩra no he ĩrĩa hũthagĩra thaa ici rĩu rĩ twaheana namba yaku githĩ rĩa ũkĩmĩona ndekwambia gũgũthĩra tene no heane ĩrĩa ya tene tondũ ndĩnayo nĩ ahũthagĩra nĩ hũthagĩra no ndĩmĩhũthĩre for some time arabu njoke ndĩmĩ-keep off okay koguo no heane ĩyo ya tene ĩrĩa nayo na no ĩhũthĩke na M-Pesa sawa okay heana namba yaku kamera-inĩ no 0713 719 200 namba yakwa nĩ 0713 719 200 ũrĩa ũkwenda kũndeithia no nyende kwĩhanda wega
ndirutire wira wakwa handu njikarite thi na hote kurugamia muturire wakwa no ri wina gukumbire ni njui Ngai na future nene guria muturire wakwa ikuruta ritwa ririko Naomi Njeri. Naomi Njeri wao kibandi giakwa ki maritwa meri ona mpesa yukana maritwa mau meri Naomi Njeri. Okay, thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV kinyitirira mwore wa ithe witu nigetha ahote kwihanda ringi muririkane tu tondu ni njui ni Ngai witu hi ahota gukwariria nigetha urugame na mwore wa ithe witu nigetha muturire wake ucenjie ndoi cama wa muturire wake ni undu wa kiagago kiu giothe no Ngai witu na Kenya nake uria mwiki uguo tigukuhoera uru no itikira Jehova nigetha ukona muoyo wimenyithanie nake tondu koguo ri muturire ucio no akigaga waririkana maundu maria wikite na social mwiritu toyu na andu aria mekaga uguo kai kwanga ikwera ndina mundu maingi ngugo gina mahinda mega thengi ni kwirorera Barothi wa Thayo TV make sure no subscribe hau thi nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria makinyagirwo ni uhoro uyu mahinda mari mothe na kuri aria maragerera case ta ya Naomi poleni sana Ngai witu ni agoka tondu na Naomi ihinda riake riari rikinye na ni njui Ngai ni agucenjia muturire wake nawe Naomi communication complete rirengwo nigetha Ngai ahote guturiria kirigiriro. Thank you so much and may God bless you so much. Asante. Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na e shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ya Kisauni udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ngiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280 no urute deposit ya 50 fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhoreru gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008.